Gathoga kwa mukira mwena wa studio togwa korwo gitareria ne matwe county namba 20 no ne county ni ya Kirinyaga na kuria tukinyitanira na onjoria na arimi makoma gitareria uge wao wigimaine na haria bururi ukinyete maundu-ini megie ngombo na ringuria magikorwo makiendekithia thirikari igikorwo igika tukorwo tukinyitanira ritwa gutijire thirikari ni rathi wega na maundu megie ngombo ukinyeria riu kwa marito makwa njitagwo David Kariuki na bara tukinyete ta ikari ma Kirinyaga na ikari ma Kenya thirikari tikorwo tutwara wega gwa kinya ni maundu ma gukoba tondu bara tukinyete thirikari ni ikobire muno igakoba nginya ugakora nginya murimi ira wa kawaida murimi wa kabwa murimi wa manjani ona murimi nginya wa mesiri agakorwo ni arabinyerereka muno gwa kinya ni maundu ma gwikira mbeca mubuko na ni uraririkana thirikari no yugite nika igatwikagira mbeca mubuko no rubandu ba mbeca gutwikira mubuko ni guturutera aturuta taru ungicuthiriria ni gukite kuruta reti ya kabwa na ithuĩ tarĩmi kuna ũndũ ũmwe turenda atiriri tarĩmi ma Kirinyaga kana arĩmi ma Kenya ng'ima bandu ba thirikari kwamba gukoba mbeca igĩuka guturutira reti ya kabwa irute reti ya kabwa na ikirutaga reti ya kabwa ituribire mathire irute reti ya kabwa na iribe mathire ma kabwa bau no botungiga thirikari ni reka kaundu no bau tukinyete akorwo ni guturutira reti na itibota guturutira reti na iribe mbeca itibota kuruta reti icoke iribe mbeca iribe mathire turenda igiturutira reti ya kabwa iturutire mathire iribe mathire mothe ma kabwa icoke turutire reti njega tondu twarimi makiri bia iria makoretwo magikoba ni ona tairutithagia urera kwagirire mbeca iria thirikari ikoretwo igikoba ithuĩ tarĩmi ni ikari make na tutirona ikiruta wira tondu takorwo mbeca icio ni irutaga wira tutingi na mathina ta ungicuthia guku andu mothe mikarite indo ni tondu gutina mbeca takorwo kuna mbeca ndungirona andu mikarite indo ungicuthia andu guku no kuthiuruka marathiuruka ungicuthia arimi tara mathiete kure matina nginyi iratu no anyita na ngombo iria bururi ukoretwo ikuanira ona ta ikoretwo igiteithia bururi kana ikoretwo igithia kuringana na nie ngombo iria ikoretwo igikobwo kuma na nja ni ikoretwo na ni ikimakia itikoretwo igikorwo igiteithia bururi muno ungienda kumenya kana ni irateithia bururi ni kurora biathara ira turarutana guku matura-ini kwaria uhoro wa ma nginya customer ira ciukaga biathara-ini citu ni ciagite mbeca ugu ni ta kuonania circulation ya mbeca matura-ini gutire koguo na nita kuonania mbeca ira ciumaga na kuria nja itiroka nginya na guku thi kuri matura-ini na ucio ni undu we murito muno tondu nita kuonania twathie ugu tugikombaga muthenya umwe ni tukerwo tore mabũrũri ta Zambia merirwo ati mabũrũri mao ni mekuoyo ni mabũrũri matukombithitie twambĩrĩrie kũrĩha thirĩ ucio na ukombi uturakoba na gwe ni tugukoba tukinye bandu bange tutuike riwo na Kenya ni karibu twendwe tondu mbere wanjiko kana mundu murimi munini ndena kindu ketwa purchasing power ira twari twirirwo ni thirikari no tukimisagura kuhuria tondu atwirite igutwikira mbeca mubuko riu ngari ukuno gwe ni kayukite karuta ucio ariguo uge wa ikari county-ini ya Kirinyaga na aria mathie na mbere na kuruta maoni mao kana guthie na mbere na kuruta uge wao mauga ati ni ma thirikari ni thiete na mbere na gukomba na makauga ati mangiona ringi maundu megie ngombo maikorwo makinya faro kana maikorwo magitwarithio aikorwo ni maukorwo makirihirwo ngombo imwe cia kahua na ringi thirikari etiga gukomba na njira nene no macio mothe kenda wa ikumi ni kwirorera tuonera thirikari iguthie na mbere na gutwarithia mubango wa ngombo na niguo bururi wa Kenya ukorwo githie na mbere Haruni Hainoro TV gicokia mwaro mwena wa studio Jetagwo Boni wa Thuku.